Guaraganundove, Raivaire Maine, Navakunduguode, Gutwara Nanave, Kuria Guaraganu, Nakiraire Maine, Yabatani Nave. Mwathani uyu niguo utheri uria tugwakia handu-ini haha twarathima na twaharongoreria maundu ma kirathimo. Ni muthinjiri Ngai nyitite mwaki wa family Jehova Ngai twa matu-ini. Uyu niguo utheri, giki nikio kimuri, nigetha Jehova Ngai womiririe ngoro ciao na umekire hinya, nigetha Jehova Ngai twa matu ni gacoka na uthamaki waku Baba. Witukira utheri uyu Jehova Ngai twa matu ni ukamaturia na utheri Jehova Ngai twa matu ni umomagirie Jehova Ngai na umaikaragie, na nigetha roho wa Baba Jehova Ngai twa matu ni uhorere, na nigetha family Jehova Ngai twa matu ni iturie thayo na iture na thayo. Mwathani reke mwaki uyu utuika wa kirathimo, undu Jehova Ngai ndugatuika wa kawaida ati tondu undu Jehova Ngai wikagwo, na tondu Jehova Ngai twa matu ni ukomoma thutha na irathimo, ni ukomoma thutha Jehova Ngai na ugima wa mwiri. Reke utheri uyu Mwathani wakane miturire-ini yao, wakane iguru riao, Jehova Ngai twa matu na makugocage thiini wa ritwa ria Ngai ithe na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Ndenda Bishop nikaribie Bishop Muiro. Wachungaji wote, wachungaji wote, waku wahora wehere hapi, waku wahora umenye hena gathina. Uguo ndamba kuhe atungatiri ya andu angi, atungatiri oiki ndio maramba kuingirira atungatiri ndenda muingirire micuma yanyu hau no mutanamba kuinia, ndenda muhe mucuma wanyu na iguru tuge utheri wikirima-ini. Utheri wikirima-ini, Utheri iria-ini, utheri umurikite kuria kururu wega, ni utheri mwega wa Jesu umurikite ngoro. Jesu andirira githithi kehano gigathira. Atungatiri ndenda wihugure hau thutha waku, ugwatĩrie ũcio wĩ hau thutha waku, wihugure hau thutha ũgwatĩrie ũcio mũriga-inĩ hau, nigetha tũgwatĩrio thitima icio na ndũgagĩcirie ũcio mũriga-inĩ. Na bamĩrĩ ĩkuhĩrĩria haha, make sure nĩwamundĩria mũndũ ũcio mũriga-inĩ na ndũkagwatie hau riko, ũtinanĩthiĩ gwatithĩtie guo nginya mũndũ wa mũico. Na twari ndĩrenda mũgũcokera ũrĩa ngũmwĩra thutha wakwa. Ndauga ũtheri wa Kristo muge nĩ wega kwĩ Ngai o hau ũrĩ, no make sure woya maita matatũ, tondũ tũrĩ igongona rĩrarutwo nĩ kanitha wa IPC nĩ ithuĩ. Koguo nakorwo ndũĩ wĩtĩkĩre kuga ũguo twĩkaga, na inyuĩ Ngai nĩagũkũrathima. Nĩheo kipaza sauti autie thitima. Ndoiga ũtheri wa Kristo muge mũhe ũhurũko mwega. Utheri wa Kristo mũhe ũhurũko mwega. Gacokia thĩ hanini.
Ũtheri wa Kristo Mũhe ũhurũko mwega. Acokia thĩ hanini. Ũtheri wa Kristo Mũhe ũhurũko mwega. MC ndĩraigua kĩnegena na hau thutha kũrĩ andũ matarĩ na mwaki nĩũgĩkinye ũguo nĩ practice ndĩreka rĩu mwauga rita rĩmwe ndĩenda tuga maita matatũ tondũ nĩũkũnjĩte guoko ũkambatia hanini rĩa mbere rĩa gatatũ rĩa kerĩ rĩa gatatũ ũkoya biũ MC nĩ warĩkia acio na MC na mũcumaa twacoka tweta kanitha iria inene cia Gathoreki ACK na inyingĩ itongoretio nĩ Idi abe othe tũcemanie kũ tũcemanie kũ kũrĩa kana tiguo nĩgetha tũigue mũgambo wa mwaka mwerũ mwaka kĩ mwaka mwerũ nĩ twaiguithania handũ hau na tondũ tũraigua kũrĩ andũ marenda kũgayania kĩrĩma kũgayania kĩ gĩtikũgayanio twĩkuo gĩtikũgayanio twĩkuo gĩtikũgayanio twĩkuo kana tiguo kĩrĩma gĩgũikara o ũrĩa kĩagĩrĩire gĩkana atĩa nginya na Musafi we ũrona atĩa we Uria Kibaki atutigire uria Uhuru aratigire arĩmi wathanie tuhana uikare uguo Toka kijana Musafi tondũ we nĩ ũrakoragwo wĩna mbara na ithuĩ mũno we wanyita kĩ ũyũ ararĩ na mbara na njama mũno rĩu auga atĩa kijana Musafi tũiguithanie haha auga atĩa chiama turore uge uria turauga turaiga atiriri hayo nyumba itu chairman nĩanjĩrire andũ maroraga nĩ kwaga kũmenyana na kuma rĩrĩa twamenyanire chairman nĩ wĩiguĩte kaũndũ ndigwĩtwo na kanini nĩ maũndũ ti mega niĩ ngĩaria mbere wa atungatĩri arĩa me gũkũ na ngĩaria mbere ya chairman ndĩ mũciĩ gwake na mbere ya aciari aitũ ndĩrona gũkũ na mbere ya jama Nĩte wega utungati cia bũrũri utungati cia bũrũri ngĩaria ndĩ mbere wanyu niĩ ngwĩhoya o ũndũ ũmwe chairman Jomo Kenyatta atigire Mũgĩkũyũ Mũembu Mũmĩrũ Mũtharaka me kĩndũ kĩmwe Kibaki arathiire ũkiri-inĩ atiga nyũmba ĩ kĩndũ kĩmwe kuma rĩrĩa mwaingatire mũthũngũ kuma rĩrĩa maumire gĩthaka mũthũngũ agĩthiĩ nyũmba ĩtũrĩte ĩ kĩndũ kĩmwe niĩ nĩ ndĩraigua kĩeha tondũ mwanake ũrĩa ũraria ũhoro wa atĩ tũgayũkanio harĩa ona ndarinĩte mĩaka ĩrĩ ciaca-inĩ na inyuĩ chairman mũkoretwo kuo thirikari ciothe ona mũtirĩ mũrakĩaria nĩ inyuĩ tũgũthikĩrĩria kana nĩ mwanake wĩ ciaca mĩaka ĩrĩ tũgũthikĩrĩria chairman kana nĩ mwanake ũcio ũraingĩria gĩtũtu mĩaka ĩrĩ tiguo tũgũthikĩrĩria chairman ũrĩa ũkoretwo kuo thirikari ciothe na niĩ kuma Kenyatta kuma Kenyatta ya Moi ngerua rende ya Moi ya Kibaki rĩu ndĩrarĩ mũgima ya Uhuru rĩu ndĩramberia kũgĩa nderu na rĩu ndĩna ngui ĩmwe ũira wa ma rekei ndĩmwĩre ona kaba gatemanwo tutigetikira tugayukanio nĩ ũndini na ũteti bishop rĩu nĩ maguta nĩ mambĩrĩrie kũruta wĩra tutigetikira nyũmba ĩno itũ maguta macio na reke ngũhutie namo macio ndanengerwo nĩ bishop ona nĩ ngũmenda ngũthiĩ ngĩneanaga ndĩrathikĩria mũndũ witũ rĩu kũrĩa tũtikwenda mũndũ ũrarĩra maithori kũrĩa twathiĩ Ng'arua na andũ marare magĩũka magĩũka ta nderu ũrĩa ciũkaga
hara jaru lake ciokaga mauti Kenya yothe akorwo agĩcemania na kũrĩkũ rũgũrũ nĩgetha tumagarie mũthee tũkĩmwĩra mũthee bye bye tuge kĩrĩma nĩ kĩrũgamĩte kĩrũma nĩ kĩ andũ arĩa marauga kĩrĩma nĩ gĩkũrũgama guoko igũrũ mabishopu rĩu maguta mothe rĩu ona kama mũthimũke na ndiramu andũ othe maitĩrĩrio ũhoro wothe ũthire andũ aitũ kana tiguo nĩwanyita mũndũ itũ ndĩrambĩte gũthiĩ likizo nĩkĩ tondũ nĩ ndĩraiguaga andũ makĩndumanga gũkũ central mũno atĩkĩ makĩarangia no rĩu ona tuokĩra megũthiĩ mari megũthiĩ kĩ megũthiĩ mari kana tiguo tondũ rĩu tũrĩkorwo nĩtũroraga ground na kĩ na remote mwanyita tondũ kũrĩ andũ marauga atĩ mathikĩrĩrie ground mathikĩrĩrie kĩ thaa ici rĩ tũtirathikĩrĩria ground tũrathikĩrĩria igũrũ ũrĩa rĩrau tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ ground mũndũ ũrauga nĩwe ground guoko igũrũ kijana mũsafi wĩ ground we nĩwe ground no tiga kwĩrwo nĩ mũndũ atĩ wambĩrĩrie gũthikĩrĩria ground wĩthikĩrĩrie rĩu we rĩu hau nĩtũgũcira nĩtũgwĩka atĩa nĩtũgũcira na igana marauga nĩo ground haha nĩ inyuĩ ground nĩtũgacemania ground yothe kũrĩa Garoia nĩtũkũiguana we githĩ ndũrirwo tũrĩ mũthomu wĩ wa standard 2 kweli we wa standard 2 mũndũ ũrarũgama gĩtĩ kĩa mbunge no mũhaka yuthi andũ macemanie nĩgetha tũcire na tũcemanie yuthi tũthiĩ tũgacirĩre kũndũ kũrĩkũ kũrĩa mũthee agĩthiĩ harĩa thĩ rĩ na ithuĩ tũkorwo twarũgama maguta marĩa maitĩrĩirio Daudi nĩ Samueli maguta marĩa maitĩrĩirio Daudi nĩ kĩ Bishop Mũirũ ndiũĩ ũrĩa mũnene Bishop wa India etagwo atĩa no Bishop Mũthuri na ũcio ũngĩ nũ wa ng'ombe atũmane maguta na ndiramu anake aya maitĩrĩrio maguta marĩa maitĩrĩirio Daudi nĩ Samueli nĩgetha bũrũri wagĩ naigana marenda maguta macio meha we eha mũingĩ ũrĩa wĩinaga mũhoro wa maguta macio we gĩthukĩtoka Bishop nĩ mũgũthiĩ no mũthenya ũyũ ndũgecokera rĩngĩ na tondũ twĩna marũa maraihu mũno Bishop rĩ mũgatũhe kahinda ga kwĩbanga kũndũ kũrĩkũ kũrĩa tondũ haha nĩ hĩndĩ ya kwarĩra na nĩwe Idi tene yathiaga na mbakĩ kanitha-inĩ nĩngorete Idi na mbakĩ kanitha-inĩ mũndũ arehe wana ageka ũguo ega atĩa na we nĩwandema era mũhunjia we nĩwandema na ndũkũndema rĩngĩ rĩu tũrenda kuga atĩrĩrĩ let us go together in the name of Jesus nĩguo gatiguo na harĩa tũkuga tũigĩrĩra mũcemanio harĩa tũkuga tũigĩrĩra kĩ hatirĩ road block ĩgũka kũgirĩrĩria mũcemanio ũrĩkũ twauga nĩ Mĩrũ tũgathiĩ Mĩrũ ona nĩtũgũthiĩ gũcokia ngatho na kũrĩa tũrarekirie wĩra na kũu tũranyita mũndũ harĩa tũkũigĩrĩra mũcemanio wa mĩini Ngai atũrathime na atwĩke wega na tũinĩre rwĩmbo rũu tũkĩhinga